Arimi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ kĩa mũtitũ thothaitĩ-inĩ ya Mũtĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga maitekire barabara-inĩ kũrũrũngana magĩteta nĩ marĩhi moru ma kahũa mwaka-inĩ ũyũ. Arimi aya matetete thutha wa kũrekerio kwarĩkia mwaka ũyũ, ndeto ĩrĩa inamĩtie ngoro ciao makiuga kĩo kĩao kĩa mwaka mũgima kĩroreire thĩ, kuona gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kĩamũtuĩra nĩkĩo kĩrĩhĩte wega, arĩmi makĩamũkĩra ciringi 90 harĩ kiro ya kahũa, nakuo gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩangundu arĩmi mamũkĩrĩte ciringi 52. Ithuĩ tũrakarĩte nĩ rĩti ya kahũa tondũ na kuma tene tuna mĩaka ĩrĩ tũtarĩ twarutĩrwo rĩti ya mũthemba ũcio. Ũmũthĩ twarigwo nĩkĩ na Gachagua aratwĩtangia mbeca nĩ njĩku atĩ tũmathengeri katero na tukerwo atĩ mbeca nĩ kuma wega na tugakorwo tuna mataranjio tweka comparison na rĩti kũrĩa ciumĩte nĩ ithuĩ cũri na tene turagũra mĩgũnda tugakorwo nĩ turagũra mĩgũnda nĩ turabaka bwandu yuthi nĩ turaka ngoroba na rĩti ĩtiragwaga ũguo. Tũrĩmĩte kabwa na njĩra njega mũno no kabwa gaitũ nĩ kwanango karanango tũkĩigagĩrĩrwo mathirĩ unnecessary nĩmo maraaffectire andũ arĩa marabũraga rigathi wa Gachagua nĩ tũramenyaga maramũbũraga ketha tũtikagĩe mbeca. Nĩthuĩ tũkũnyitana na rigathi wa Gachagua nĩgetha mbeca citũ komiti ya Mũtira ĩrĩa ĩrĩire mbia citũ ĩtũcokerie mbia citũ. Arĩmi aya maugĩte nĩ kĩeha kwĩrutanĩria matungate kahũa kao na gũcoka kwamũkĩra marĩhi ma igoto mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmera. Rĩtio matigekĩre mũrĩmi ona ũmwe mbeca akaunti-inĩ yake, nĩ twarega rĩti ĩyo. Kamĩtĩ ĩno ngoroba ĩraka tũtethire tũrarĩba tũcoke tũtũika mbeca na ciringi 78 arĩmi aya maugĩte kũrĩ na kĩriga ũrĩa thaitĩ ingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga yarĩha arĩmi marĩhi mega no kwĩgiria thithino ya ũrĩmi wao na rũĩ rũtarĩ kĩndũ. Gĩthĩi kĩngĩ kĩna gũkũ kũrĩa kwĩ riũa mũno kũndũ kũu ona ndũngĩkũrana mũgũnda ũrĩa bandĩtwo kabua kana nĩ mboco kana nĩ mbembe. Kabua ĩrĩa ĩkethagwo kũu ĩgatwarwo factory nĩyo marĩte mbeca nyingĩ kinya gũtũkĩra, nĩkĩo tũrĩigua tũtĩiganĩire. Twaringithania nĩ ino ĩmwe society ĩtarĩmaga gĩthĩi ta kĩa mbũri kĩrokũrĩa mine Mwea mabandaga mbembe na kabua mabeta ciringi 83 ithuĩ tũna certificate 3 iria itaratũteithia nĩ ciake. Na kuona mbeca ici no cia arĩmi aya marehokete harĩ kũrĩha mathukuru, rĩu maugĩte ona mathirĩ bengi-inĩ matiahota gũkorwo makĩrĩha, makiuga ũrĩmi wa kahũa ũtuĩkĩte ũkombo kũrĩ o. Tũithagia kabua tukabubĩrithia tugaceberwo tũmoyu kĩbao tũkarĩa bote tugacoka tũgakua fertilizer koguo na bengi ciĩ mathirĩ maratwĩtia. Arĩmi aya macokire kũrũrũngana nginya wabici-inĩ cia gĩthĩi gĩkĩ ĩndĩ gũtirĩ mũndũ mamũkĩrie, rĩu magĩũkĩra ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ hamwe na thaitĩ ya Mũtĩra makiuga nĩo moĩ kũrĩa mbeca cia mũrĩmi ikoretwo ikĩũrĩra. Rĩu nĩ tũrenda kabua kau gaitũ twambe tũrũngamie kwendia kabua nĩgetha tũmenye kana tũgũthiĩ na mbere na kũthũkũma mbeca ibana ũguo kana nĩ kabua tũkũmunya. Mbeca iria twĩ nacio ikuo twatha obici meigue through media tũtigatwarĩrwo bengi nginya tũiguithanĩrie mbeca ici ingĩ iratinĩra twarwo kũ na mekĩra tũkũmabuta mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Mũtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.